Kiga giki ri rimwe ni kirakorwo gikinene muno na ungira andu ingi muno marenda ati kana atuike vanju. How to tighten your vagina. Negetha ikige bulio. Sama wayo ri ni gikiarie kana gi tightened. Nego kanya ndio. Negetha tukimenya ati marenda kumenya tight niki. Angikorwo mutwe na ciande cia mwana ni ciumaga no gacokana Ngai uri ombite cigacokana. Hena andu igua arume makiuga ati ni agwire ndemu. Ungitikia ni kiregeru oma urigua nginya ngikigamba haya nake mundurume angitikia ni kiregeru ona ingirarigua atari ndemu na athie kukuria rithia. So more psychological. Uje kandikitwo atia kandikitwo happy vagina. Karaika githekaga nona kau ni gatheku nona kau tucarete hau ni gatheku ni gakenu ore thia guku tu smile ri ndurekiona guku gu smile mitugo ingi twikaga hena atumia maanjirie matiroraga matiginya ndangioya gicicio kana ndoe nginya ore kiga yake kihana nabati kwirora aige gicicio guo kaithio thio matitindaga makirora makirora thio niki na njuiri na actually handbag cio thikona kuku mararega kwirora niki agigisongi mutumia agika iyo pelvic exercise ri to haha twe kunyitia ekunyitia ruginya kiga akanyita akarekia akanyita akanyitio gikarekia nona bitaruza ici ndireka uguo no ndungimenya Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya ugima mwega wa mwiri ni mwihoko wakwa ni thite na mbere gukorwo kigacira maundu ni maria mothe ureka na ni ukoretwo wikini tabarira iria tukoretwo ikurehera mahinda kwa mahinda nigetha gutigira ni wakorwo wina ugi wira werekereire ni jitongu wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ni mwihoko wakwa o ningi ni thite na mbere gukorwo subscribe thiini wa YouTube channel itongu wa Karanja MC gwira gu subscribe gutikindu urarihio go subscribe ni free nigetha gutigirira ati ni wakorwo kiamukira ndereti na tabarira iria turathi na mbere tuikurehera nigetha gutigirira ni watuika mundu mugi na ugirie maundu ni ma kimeciria kimuturire kimurire na maundu mothe matuike makugacira umuthi tuka muthenya wa gucokia ciuria ciaku ciigi umega wa mwiri na hena ciria nyingi muno turitie na nikio gwenda kunyitwa nigetha ukorwo kinyitane hamwe na ithui na ngwiraga ni ndatu ukorwo gicokia ciuria no nemo ni gucokia ciuria no hena the mother's woman Turake theiru wa gikaro giki tuko tukiambiria tabarira muthenya wa muthi. Thank you. Otoguo ndakumenyithia ndakura the mother's woman is here. Kugo niwe ora patithirie rito riu. Ora kwira ndumuriga karo ndagikoragwo fire. Tuake kuringana uguo heanaga ndeto ri agera undaje tunyambo tu urekirwo ri karo we hau uguo ndurikirwo ukira cui nuthu kwajo muthi rona muthi ndirenda gwikira takanya mbegu akaona ni ndohoro ici ucio ni macio ni mahuti ma murangi bambu na mahuti ma ndimu na riu tugithiaga nwe no mutugiko tukinyua riu ma ni kunyua nwe mucio ugia ukuaga ndagoro riu koguo ma ni mutukunyua muthi ungikora ndokira haha njambie kuga mbu kamenya ni guthukanire yes hi I'm very fine ni ngenete ni tondu akuya na kahinda kangi ndugeithie roreri aku nigetha bamenye uri okuo mwiroreri wakwa uhoro waku thank you muno tondu ni tukenete twina ngugu wa Karanja wona tugitheka miketheno kugeno turatheka ni feedback iria muratuhe ni njitagwo Caro your health coach na kama kawaida ni ndagiuka nigetha tuhote gucokaniria ciuria iria mukoretwo mugituria Caro your health coach agikoragwo mutarani wa maundu maingi kiumbe uria tungihuthira maundu ma kimerera indo natural nigetha tukorwo tugiteithia kurigiriria na kuhonia mirimu nikio urona twina mahuti natural nikio na tukoragwo kundu natural tondu ni njitagwo naturopathic health coach koguo ngunyitaga guko ngatembea nawe kimeciria mwiri hakiri maundu mothe na nigetha tukorwo tuki make sure ati ni uraikara wi mwega ririkana guthie haria YouTube channel yakwa njitagwo Caro your health coach na ni thengi muno ni tondu ni ukoretwo ugisubscribe na ni njui kwina angi maratengera magathi makona makauga ina ni mani Caro uri ungi no matiririkana gu subscribe uria twiragwo ni ngugu wa Karanja u subscribe ni free koguo karirikana gu click ka button kauga subscribe no kerorera video icio hamwe ni turakena nginya Facebook mukoretwo mukiandika message nyingi muno WhatsApp ni muratuma message thengi muno na ni tukire ha nigetha tucokie ciuria icio imwe uria mukoretwo mukiuria yes nyambe gucokeria ngatho hena kanyamu ndakundire ndaiguire change
wathire waiguire hena undu ndaiguire hena undu we ndaiguire hena undu taigura gaka ndirakunda uguo ri na yuga ni karanunga wega ni undu wa karanunga wega andu aingi meciragia andu aingi tuhandaga mirangi mitimo twiciragia ati muti ucio ubatie gukorwo ukiria tu itunda koguo andu maugaga musimu uyu gutire ndimu koguo matihuthagira mahuti macio ma ndimu no wikire thubu-ini nigetha uteithie mwiri waku kumenya calcium uyu uria kwikira thiini wa mwiri of course ni mekiraga nginya flavor ni manungaga wega no thondeke ino ru ni hindi waigua ndauga cai ukamenya ni ndiugaga iria uhoro wa iria nda we no atigania na iria so riu ino ni herbal tea ino ingi nayo ni murangi bamboo reke ngwire thiri nona andu amegwitwo the Asian community muno Japanese ndangikoma atanyuite gikombe kimwe kia bamboo tea nikiona gakothi kao gekega nikiona matikuraga na ihenya tondu bamboo tree niri kindu gitagwo collagen na niri protein iho iteithagia mwiri waku kugia na a very youthful look and gukuiga we strong no ithu tuhandaga miti ya bamboo ya gwika ya gutuma ikabo na itaruru haya icire cindo cihandikira wacio tondu muthire indo nyingi na nona racithaka ici ni ona ndingiambia gutariria thaa tondu amia ciuriria ciothe urenda kunjuria o kindu ni gikuhutio reke twambe tutigane na icio umuthi ni turitio ciuria nyingi muno ni arĩa maratwirorera na kiuria kimwe tukiuria na ningienda twambirie nakio nigetha tukorwo tukihota kumacokeria ciuria icio ciothe ri andu ingi muno ni marenda kumenya ni watuthomithirio uria mutumia abati ukorwo akimenyerera kiga giake nigetha gikorwo gi smart and sweet no riri ni ndenda tuyurie muthenya umuthi tuyurie atiri kwina andu ngi maiga atiriri kiga giki ri rimwe ni kirakorwo gikinene muno na ungira andu ngi muno marenda ati kana atuike vanju how to tighten your vagina nigetha ikige bulio atiriri arenda gucoka riu atuike vanju ndio rakiuria kiendera kuriria atiriri ni ona utanamba gucokia kiuria kiu ni atiriri hihi sama wayo ri ni gikiarie kana gi tightened nego kanya nigetha tukimenya atiri marenda kumenya tight niki nigetha twambiririe hau ni hau no nyende kumenya na ni ndressiriria first of all ni ngwiciria ngwaria riu kuringana na myth tondu ni ndiri umwe wa aria metikitie ati no maka first of all jetikitie kiga giaku kia uciari uria kiombitwo angikorwo mutwe na ciande cia mwana ni ciumaga no gacokana ngai uri ombite cigacokana uhoro ucio wa gwitikia ati ni kiruzanite ndiramenya umite ku tondu ni maninyonete ciuria icio wona cia tumu wona tuthomaga nawe tukamaka tondu riri uhoro wa kuluzen kwa vagina yaku ikoragwo ithondeketwo na muscles ni contractaga na cigacokana naturally no ungikorwo ciruzanaga riri ungikorwo ngucaria kiugo kingi katia ukucirekania kurega guciteithia gucokanirira na hau niho rituri but tikuga ati ciregeraga ati cigatuika ni kwi andu meciragia no komeciragia mahana ogwa ndio ona hena andu igua arume makiuga ati ni agwire ndemu umuthi uraciriria guciringa so first of all ngiambe tugicokia kiuria kiu gia horo wa vagina it is more psychological than physical he mudrume na he mutumia ungitikia ni kiregeru oma urigwa nginya ngikigamba haya nake mudrume angitikia ni kiregeru ona ingirarigwa atari ndemu na athie ku kuria rithiaga so more psychological no maita maingi physical did make more sense did make too much sense ukiuga ati ni waregeririe uguo for no reason kwina makinjiraga atiriri ni ndageire mwana na ndiageire na CS ni guciara ndaceria ni hihi ni ndaregerire gukuria atiriri mami witu na cucu witu na gutiri mundu wacokanagia ri no waugire no kukiaregeraga the only thing ungika wita mutumia ni gufundithia muscles icio uikaraga ciumeti cinyitete ni tondu uria urakura ri uria uregeraga guku ndindu na wrinkles ni ciukaga ukaregera skin yaku ni ruzaga vitamin E ne karuz vitamin K ne karuz vitamin A ukajia gusaga kiga giaku gicene yes uria urakura ri haha angikoo ni haracanga ureciria guku guti gusaga niki luckily enough no ria ngai atumbite no andu ingi matoi ni ati mutumia munini akiritu kanini cervix yake ni yahinganite na nikio nginya kindu ta pap smear tutihota gwika mutumia atakinyitie miaka 21 guthi na iguru to no igwe ruo muno mutumia akinya menopause acokanaga ambagia gutuika kairitu kanini
atuika vanjo hanjagia gucokana Kari era gukigwa gya kura gicokagia buri gitinda exactly ambagia gucokana to a point he jikinyaga agitukigeri kumeka paps ni agakorwo ni araigua ruo tondu ni acokanite muscle cicio ni ciacokanire uguo niguo naturally kumbitwo koguo wa mbere mutugo ucio wa gwiciria ati uria urakuranga niguo uraregera incidentally they are the opposite. Hĩndĩ ya reproductive age nĩguo muscles cicio cikoragwo rĩu ci active to nĩguo cireharĩria gũciara. Warĩkia gũciara ũcokaga ũkambia gũcoka kairitu kanini. Na ndienda gũtũrĩka tondu andũ mekuga nĩ gũtũrĩka. Nĩkĩo onaga no tũrĩ ũhoro cararũkũ. Atumia aya akũrũ rĩmwe magĩthiĩ gũcaria mwana kanini tondu rĩu acokagia nginya kwĩnao macokagia nginya ũrugarĩ ũrĩa marĩ naguo marĩ anini. Mathiaga macokanĩte ambagia gũcokana na kũu. So ndiramenya ati ndauga atiriri kana mwaki wa kana ta kanyaga ga borithi no kwina angi nao mahoraga magagithira na kuhora gwaku gukuringana riri we unini ni waku ri ni atia wekire unini waku ni wanyuire ndawa nyingi ni wari na mirimu ni wekire atia ino maundu ta macio nimo megukora makiinterfere so ucio roiga ati ni ratwika lose gwenda kumuririkania ni muscles kiria gikaga ni atiriri ni lose ni thia ora shrink ni thia shrink kugo munini agiteithia atia wa mbere tuga ni vitamin iyo ikoragwo ithirite na ni ngothi oria nona ni kuri riri nduka-ini anti wrinkle oil sijui ati anti aging angikorwo na ni ndiraigua ndina mwito munene muno kuri atumia kumuria ati uthia nduka-ini ukagura makeup ya 8,000 ukihaka maguta guku ukihaka moko to ni turakuona no ndwihakaga maguta kiga gyaku gyo ciari nikibati kwa maguta eni hake kana hako agiko wina muhakire ndukire na munyaka ukifatie kuhaka maguta na tondu taweka kasufa karia kambere kasufa kandikitwo atia kandikitwo happy vagina kaigithekaga nona kau nigatheku nona kau tucarete hau nigatheku nigakenu so ni point yakwa ni riri tuhakaga maguta ni gaka no ndihake we nduri na vagina koguo ndungihaka mundu wina vagina niwe ungihaka ka vaginal area vaginal area oria tucokanagia ngothi taru ndakuri hindi ungithie haria YouTube yakwa na githungu he video njikite gataririo uria ndaninire ici cietagwo eye bags na maguta nikindekire ndahakire maguta ngehe vitamin icio cirathira no igwa uria urakura ni ciragicithirite uguo turauga atiriri ati murangi ni uratuhe collagen ubatie kwihaka maguta maya ubatie kuhaka atia vaginal area yaku yothe bora ndugaikie ciara na kuthini handu hothe ungihutia na ni ngukwira undu ngimekaga ni mateithagia gukorwo makirigiriria horo wa infection ni ni tugukorwo na show ya kwaria muno horo wa infections icio so point ira nguga uria ungititan kindu kia mbere ni kwamba ku nourish your vagina the skin uria nourishaga skin yaku kumikira murio yes uria thia guku tu smile ri ndurekiona guku gu smile mitugo ingi twikaga hena atumia maanjirie matiroraga nginya ndangioya cio kana ndoe nginya uria kiga yake kihana nabati kwirora aige cicio guo kaithio thio matitindaga makirora thio niki na njuiri na actually handbag cio thikonaka kuku mararega kwirora niki kari kindu kiuru tuhe horo kagigicongi so ogo wiyendete na self akiya thawe tareketa bethi ndirore haria self love ya mbere ni riri kwamba kwenda kiria gitaroneka ni mundu ungi hau ni horakora andu magithii magakora iguru ni aragura nguo agekira nguo njega no ciana thiini ri stingionekana no ikatwire twanjirie athuri mendete nginya kahoiti aingi matingikira ku kahoiti to matikuhota gukora hera bro ndoria nyandikire message riga ndari ngugura to hoiti tutheri yes so riu koguo self love wona wamenyera guthondekaga ku nourish na ici ti dawa maya ni maguta very natural mathondeketwo maguthondeka pH na maguthondeka skin yo ikorwo iki isawa igenwa uguo uthio waku koguo ni ubati gukiria kiga kiu yeah of course gigaikara gigatheka gigaikara gigakwiraga ngaigo aikara kenete tondu ona waga gukenia ona wakinya horo-ini uri ungi uri kwa ndametho kore ai ndiraigua undu but you need to be happy no kwina andu angi muno maiga ihi gwikira ikondo kana ati kana wekira ndimu ni gutwika vanjo ona ndonie kiuria kitororetio ati twahaka ndimu kana tugucoka vanjo kiria gwika no muscles icio arageria kuga guci tighten not ndungicoka na virgin
ndungicoka na virgin kiria ungika ni gutighten so kindu kia mbere ni guteithia ri tondu oria urakura ogwo tugire nake mutumia uria agikura ngwirire cervix yake ni cokanaga no hena kindu indo cietagwo the vaginal walls iria cinyitirirwo ni uterus iria cinyitiriire uterus iria cinyitirirwo ni indo ta cervix taru for example ni riria ni mwene ni nyendete kuheana example ciakwa ndina miaka 27 of course ni ndarutirwo uterus yakwa ndarutirwo ndagitari ni anjirire ati no muhaka menyere gwikaga indo itagwo Kegel exercise nigetha ingigakura mundu akura rimwe kwina andu magia prolapse itagwo prolapse ni riri thingo icio ni thingo icio no ciumane ukore vagina ukore ni ciuma na gaikaro kikira kumakia kundu gitagwo prolapse kwa andu mangi experience yo angikoni ni mamenyerire kuregeria no na uria mundu ikaraga aregerete ogwo ona we mwene ungimenyera guikara uregerete ogwo nde utuikaga nde na riu nikio waiga tumaguta tu nituguteithia number 2 ku tighten muscles ciaku how utige guikaraga ngira mutumia tia guikaraga nde no onada andu taru ungimenyera no fundithie nginya kana kanini taru ndafundithirie mwana wakwa ndani ati ndakinjira ndaririkana nda mundu ikarage conscious waririkana uka hold no taru ni holdete ona mundurume ni afatie gwika ogwo especially nigetha amenye ahote ku control ejaculation ukamenya ndukarikie na ihenya no ura tutangiona ni ari uria njikite nda yaku umenyite ni urahihia ti kunyita urege kuhihia na etageria unyite taru ni tukiari ugo no nyitetie na nawe no nyite the pelvic wall ukamenyita ukarekia ukanyita ukarekia nigetha hemodromete good riu hemodromete ithagia riri kuhota gu control ejaculation ndakahote guita na ihenya koguo ndacokia kiuria kio cio roriti atiriri angiteithia ati ni teithagia muno especially ona ringi mundu wasafete na masturbation for quite a while alafu ni arenda gutiga pelvic wall nino pelvic bone nino koguo ukanyita tandeka isiga o irio kuhota wino mundu wambagia na second 1 second 5 ukanyita ukarekia ukanyita ukarekia etagwo Kegel exercise nayo wikaga ugithie ukiria ugithi kanitha we anywhere hari uririkanira hold onacio uringi wona mutumia na gitaga ikarite ogwo ni to ni arekereirie muscles icio cigiciria cibatie guikara ogwo koguo cikaraga ogwo so ogwo cikaraga ogwo ona gora kungi guikara ogwo so riu nake mutumia agika iyo pelvic exercise ri to haha twe kunyitia ekunyitia ru nginya kiga akanyita akarekia akanyita akanyitio gikarekia no bitaru tha ici ni ndireka ogwo no ndungimenya ukanyita Hĩndĩ ũreka kugira kuria kungi noguo ukanyita pelvic ukanyita haha pelvic no ukanyita riu na ku thiini etagwo Kegel exercise ndenda gukonia na guoko uguo niguo teithagia muscles ciaku cieke atia cinyite citweke firm cikagia exercise ona ungiaga gwika exercise ona ndore menda ku build muscles mekaga atia matinda magika exercise uguo nginya muscles ciaku cika build that's the same thing we are doing how uguo niguo tighten aya uguo niguo turikaga ni nginya gutubia ngari ri asa tomaka ni joge tidio gikondo gathi tutikwenda tuonaga tubia irugaine kana kari ndeire ugecienera homo ihurereire ona mawengai so Kegel exercise Kegel ni mundu uria wamenyire uhoro ucio so icio ni cia gufam the walls cia uterus na walls cia vagina na walls cia pelvic koguo na mutumia ucio urenda kuruzida ni ukunywa mai maya maguteithie no muhaka umenyerie muscles icio gwika atia gusinyita haya icio tu point na tugira point ya mbere ni kwamba kuheria hakiri meciria-ini macio turirikane ati angikorwo mutwe na ciande cia mwana ni ciumaga na cigacokana iyo ni God creation that's God's creation ni cokanaga ona nguria ndagitari waku icokanaga first I think within the first few hours ni koragwo yambiti gucokana yo nyene utundu wikaga number 2 twauga ogwo unorishaga hakatu maguta ogwo na tutihaka andu ingi meciragia mahaka maguta matige kuhunyuka that's a misconception I want to give na ndugacoke kwihaka maguta tondu urahaka ndukahunyuke ucoke kwihaka maguta tondu uramenya niki marathi guguteithia for example he maguta maria makuhea vitamin A he maria makuhea vitamin C he maria makuheaga bakire ni ta irio maguta ni irio wihaka maguta nigetha utige kuhunyuka no andu ingi mehaka koguo wihakaga o maria wakinyirira ungienda kumenya kurora skin yaku no muhaka understand skin yaku niki itari
taru ngioka ka shelf gakwa karia ka maguta tene ngikora ndariga gwati kaya andu maria tongwete makona maguta maingi uguo ndiamenyete thiri iyo tuhakaga maguta nigetha tu nourish tuhe irio kindu kiria kiraga kiria kiagite riu ni ukunjuritie tu indo tuingi na gaka ni kangi no ririkana muthenya ndakwiria karia ka bedroom kanungaga wega gaka kanungaga wega uguo tau gako gukinunga wega biu gako nako nikihakagwo thio nigetha gatone ni gucokania ngothi no uguo itige gucanga kanunga wega so kuguo no akatiga kuhiriria kiria well rose water ndiri thina maya ni mai ma ihua ria rose na ihua ria rose ni ukiniria wega ndiri thina ino ndina thina no huririe ga pantini na ni ngira na idea nyingi no ndatuika mutarani so uka nourish oguo ra nourish uthio waku na moko na ki uka nourish haria na maguta na ugagi smile ugikacia na ti maguta mothe ti maguta orike no aitu ona maya mothio ni tutige gutinda kwihaka maguta uguo tetengetha tutige kuhunyuka wecirie atiriri niki ndirenda ngothi yakwa iteithike taru ngiko we dry skin ugia oil skin mutiga ni kuko mukiaga no maguta maria mangi matibati kuhakwo na kuria kiria ya macio mangiri ndugathukie tondu twaugire pH ya kiga giaku ni very sensitive oria maitho maku utahakaga kindu giothe nyenda mutumia hingo ciothe eciria kiga giki akaririkana maitho maya matuika irritated no guona kio kiga giaku gituikaga irritated. Okay, good. No atore thini wa kaundu kangi tuyuria ati no icio nicio njira cia kumenyerera na how to tighten it. Ona kia muico kigero ya tugire kigero area the best ne ria ngai obite natural ni sex ni go tighten nigetha turarage kuo yes wagire ni gukorwo tondu hindira enjoy hinde wi giko-ini gikiri ni utuma muscles no ukori ugithio gakimwira atiriri we warikia humbira ako gutiri undu ureka no ako he undu ureka muscles cia ku ona hindu mureka giko ndubati guikara no ubati uko kinyitia ukirekagia yes na kia kambukiria gacokia riu korwo ni hau no mundu hera mundu raigire ati akija aiga exercise yo gagika hindi kejige miwani nguone wega koguo exercise yo so exercise ile ngiguteithia wega no kwato maitu ure twagirie no kunyura very nice so exercise ile very good ya ku farm vaginal walls ni sex koguo wi hali tiga guikara nde amukirio gicokagia ni ngatho thank you ni wega ngai ni twara kuri rogoco wi munene wi mutugi agikoi wonoku arera budura njuragia kiuria getha tucokie kiuria kiu igatiriri ati mutugi yake rigaga waki have sex agire kurugara gawa ngui wakania mwanjuraga ngai icio ciuria ciothe akiricio twandikite handu guciora ndiciandiki nducionete ni wega tondu ni wega kuria tondu riri tukite hacu ino nigetha tucokie tuge maundu maria matara uguo aya ucio roiga baranegena niki gukena ndureke uge ona igwa katari kio wonaga mundu uga atiriri he mutumia nguranjirire uganjira nie ndiri mujua ngenete fiu na kiundu kiega ngera muthuri wakwa ta wibange ni mathia nginya magakinya handu ni muthuri mutumia makona ni mekuga mbuci na cigwe he ihinda rikinyaga mundu arenda uguo mutigithie mweke no na tari gukuria gwi kundu kwega kwina rumu njega nduthie we rumu njega muthie tuge bu no kai uria wothe ukuhota ni urauga niki kana ringi bedroom ya mwikire na vicio ciothe ni wakena ungikaigwa wa mugithia bu uga we ugekena biu tiga u complain tauga thengi ni ndi mundurume tondu hindi yo ni ya release akunengerete gutire nerves yake atakunengerete na it is okay ona ndi gubatirire ona bedroom ici cigia bedroom ya ciana ni yakona kugugo thutha haraihu tondu na tare mwana utukwa kigwa ni ukunjuraga ari ukanyira kakuraga athia kwira mwalimu niyo mathia kwirwo we chana mama alikuwa tu anasema ni ukunjuraga so alimu niyo mangitwira uria meragwo ni ciana to ciana ndicithia kuga yes that's another thing by that's a very good point ati oko ni mwena hoti ucio wa gwaka mucii ria mugatwe gwaka ikira bedroom yanyu haraihu sitting room riko wa mugeni alafu gwa ciana haraihu nigetha nigetha mwikona space yo no kuga mbu ni kwega ni kindu kiega ona kwa mburi maugaga kuo mundu kwina muthuri ugaga yes riu wi hau utakona control utakira muthuri ukakiuga mbu uria ugathi cycle uria kiwe ni ucio
Haya, tuthi undu ucio ungi ndathoma riri kwina ciuria tukoretwo twandikirwo hena mundu aigaga atiriri this is just a comment. Yes. I want to listen to your comment. No comment mundu araigite atiriri nguguthomera exactly message ira andikite araigite atiriri I had 2 out of 20 women who score orgasm. That mean wengi hawajui. Mwanamke hufika hapo sio mchezo. Sasa akaiga atiriri Carol, the health coach, please start coaching men on these things, especially Kikuyu men. Wameharibu jina. Hawakuagi romantic, wengi wanakuaga team handshake. Shua athiete. Wow. Dikari trade giyo gwetha. Wow. Okay. Well. Haya, ungearigite atiriri. Ungearigite atiriri. Mimi nakuanga tu na mmoja huwa ananifikisha kilele, lakini ni wa wenyewe. Tutiga comment no hena mundu ragia atiriri, hena mundu ngiriga atiriri, especially ni wa gikoini giki ri no atutwiriri uria muthuri ndabatie guita na ihenya. You have explained to us no ndabatie ku relax muscles ciake nigetha a practice ku hold for a long time. Yes, na ni kindu kireke ona ke gutinie ndabatie abatie ku hold ti tondu wake, ni tondu ucio menake. Ndaholdaga ni tondu wake, no ni tondu ni atete uyu na ni uramenya thabari ya mutumia ethia kahora ni tondu wa gitio na ndakuria gutire kindu mutumia aiguaga atikite ta kuona mundu uramweterera tondu ni uyu ati we ukaga inyumo ndakwirire muhana gas cooker ni kugwatia kuhoria kugwa ithui no tunine mathaa no tuhokoro no tuharirie wiki ngima mutumia muhiki ngima no akorwo no kuhariria no kuhiuha no nake ahiuha ni riko ria thitima ungigeria kuhutia riko ria thitima uguo we uhiaga kuhia na kuhora na rio rikara ringi kahora koguo muthuri kwa mwabati umuhorio kahora na ithiko ria thitima ndungihuha rihore ndungitiriri mai rihore ni kahora ni ngimere ataugire nginya gambe haya nituthite wega hena mundu iga atiriri especially kuna mundu ukoretwo kiuga atiriri hena ciuria tukoretwo tukiurio kigi vaginal dryness. Yes. Maki have sex na after sex they know ciugo korwo umete nako. Well kiuria kiuna ni kiega muno tondu ni njui ni kwina tumi ru turariria tumia different njui kwina viewers aige tweneroreria miaka mingi different koguo ngaki group na miaka he miaka itagwo the reproductive age riria mutumia ready gukorwo agiciara riria ombitwo ru hindo niguo abatie gukorwo agiciara mwiri wake naturally ni wirutaga ni wiraga hindi ya ovulation ugakorwo wihariirie agakorwo slippery na hindi yo no akorwo ndaratwika dry but ona hindi yo ehariirie fiu na agakorwo ni aumaridi akinya haria either aririkana hena kindu kira twikaga matumia ni turi memory very special aririkana na 1978 muthuri uyu ngomeno ni anjikite undu akahora aratwika dry kana hau gatagati akaririkana hau wi dinaingiria nguo kaundu kawa nataka ngai dinaingiria nguo ahora atwika dry hau nikio waturite muikare mwina communication mwabatenirio muhiuhanie hau haya kindu kingi cause ni riri agikorwo ringi na murimu ungi he mirimu imwe tumaga ugathii ugakorwo wi dry na mavoid kunegena hau ugui na ndeto iria twaugaga atiri hinde muthuri rutanire no ni mathiko kwa njorogera megukitwo mubatie kwaria riri communication ino turauga ri ni eganie no nducio one taika ikuruka tambamba ta thia yani kindu ta kiu kamwira ndirakena ndirakena ona to mukine ribura roinagwo dani ikuruka no communication. Yes haya na tondu kwina communication iri we waigua ni atwika dry ri ni ubatie kumuteithia ndubatie gutinda hau ukigeria especially as men. Yes as men na nikio ngoria gutie kindu tutari hutia haha riu hau ni ho batie ni waigua ni we mundu menye ukuigua na umenye ni gwatwika dry fiu na nora ni aragiika uma tiga gutinda ukithigitha oya tumaguta tutu turetwo massage and aromatherapy oil massage tumaguta tutu twaugire horo wa kumoya oya tumaguta tutu they are very friendly na ni tuhuthikaga tutingihuthe ona hau no mumoyo kimwe riu nyina witu niki ngai ndagikurathime
you know nginya uigue yes ukamuteithia kumoya kiga kiu nigetha gikahota gwika atia kuriukia na maya ni maguta matari na chemical matingithukia kiga kiu koguo massage kiga kiu umuteithie nigetha acokane no mwaririe na mwaranirie nigetha ahote gucoka kai arume ni tukuhota riu ni hau niho iyo seminary ndero ndimuhe hau ni riu ni maundu ta macio no ni patience tondu nduyu ndureka ni tondu undu ndwikaga tu nigetha wite wika nigetha ni ura appreciate mundu ucio ngina yani mukenanire hamwe ukoragwo wi undu wa gikeno mwi hamwe ti horo wa ihenya ti ihenya ti marathon ati no kurikia mbere so ni ukuhota akorwo ti macio ri maya coconut mafuta ya nazi in their natural state no muno muhuthire macio gwika ati guteithia kuguti maguta mothe ukihuthira ndungihuthira to ni guthukia kintu magukama magukama ri ni njui kwi andu mahuthagira magukama na Vaseline and it's okay no riu no maria recommended ni mate na perfume na ki yes na matire friction ni meko ni na friction no matire munyoroko uri urafatarikana wanyita ni mega no matire na munyoroko maya ri mena munyoroko wiho ukufata riu ngo ni munyoroko ikirira haha uguo riu ti matumure maya ni meru riu ni macio no nego mena munyoroko ani ndauga te macio he maguta meho ruma metagwo carrier riu ndambia githungu kiu nigikurito ni matukanitio na carrier oil ni nyoroku tondu turageria gucaria kumuteithia eke atia akona nyoroku o hau no njira andu atiriri haria muriri akoro he andu no nakanya mwaka ria gathaka kari kiria kari riri eucalyptus yes ni mekiritwo eucalyptus nigetha makinunge wega mano ndi hakeni yeni na kule perekesi yeni ona goko ona guti kundu tage no ni mama sa ngiga ni we hakire aya ino ni no ria gathaka ino ni original dark chocolate ni ndindaga ngiaria horo wa chocolate ino chocolate ino ona igagwo bedroom kadroa ini karia kana haria mugika ati ona kungiumagara urume murumanie ugukora ni mutumia ni ambia gucokana etagwo aphrodisiac kau ni gukua aphrodisiac it has an aphrodisiac effect it's erotic hinguraga nerves hinguraga kuria gukuhingikite koguo ndire atiriri iyo dryness ri ni rehagwo either through menopause mutumia urathie through menopause ni ndamufundithia uria angihuthira indo icio ni ndamufundithia psychologically nake muthuri ni ndamwira atiriri tiga ihenya horera muteithie ona hena andu makwetwo makiuni no nyedo cokie kiuria gikiri most of the women makaiga ati no tutarire mundu afati guthambia kiga giake na ndafati guthambia na kuu thiini no hena andu mena notion ati arathambia nigetha sperms icio ciingira ciume maji agaikia tau no ndainainia mutwe ndi serious tondu ni kuigwa riri mundu ria wa ungikorwo conscious uhoro uyu wothe ndaria ni uhoro wa consciousness awareness ikiriria mwiri ucio akorwo ni sperms icio renda kuruta na ona ti sperms icio ma ni semen ni ri kuite sperms koguo sperms ni kanyamo nini muno koguo kawira no gathie gego ikana kore ni gathire na gathie kahituka kaingira kathia ihenya muno ni kefta futiko mwingi muno koguo liquid yo ingira ni semen ni rutaga yo nyene na sperm yani na thiini wa mwiri wa mutumia mathaa 72 ni yumaga ni gukue kuaga sperm ya muthuri hinya ikara mathaa 72 thiini na kuu thiini wa mutumia no ya kinya handu after 72 hours yaga itumbiria gufatalize ni gukue kuaga na ni keruta hygiene ya mutumia hau niho yukagira tondu muthenya ucio gatua kuma after 2-3 days ni nungaga uru muno ungikorwo hena atumia maranjurite kana kuhuthira panty liner ni sawa yes riu ndikio wikagira panty liner nigetha hindi yo yauma ikore tondu ingikiuma yuke ikare haria panty ni gutinda ukinunga wanyita so ti wira waku ti biashara yaku urewe riria wathi kundu kwina rukungu kaingira maniuru ukorwo wira waku riu na kiu ni ati andu aria maikara komando ri same ai atesema na panty agukimenya akiri conscious mundu akiguaga sikiuma yes ugikigwa sikiuma number 2 ti wira waku wa guthambia wethambia guku iguru kuria kufatie no hake maguta weterere muthenya waku mani sikuma na korwo ti uguo ri twiragwo atiriri nigetha turigiririe urinary tract infections ni joni tukona show ya kwaria ya UTI wafatie wona mwarikia giko kiu ugathie fata munini ugathie kioro na ni siku kiria gikifatie kuma ni kiumaga nikio wiragwo uthie fata munini mbere ya sex na after sex hari atumia nigetha kurigiriria urinary tract infection ufati guthie mbere na thutha yes
na nigetha uhote guthie mbere ri umenye wa mutumia wothe uruta mathugumo mahano abatie gutwarwo njera aikarage ku abatie kuta mathugumo mahana atia mai mutumia ucio ndanyua mai na Ngai ni amuhete mai na waigire mai ni mo mathugumo mahano ni ugia yeast infection nyingi ni ugia UTI nyingi ni ukoragwo skin yake dry ni ukoragwo ndwara ciake stari kiria njuire yake ni munyuka to ndari na mai ma kuigana koguo angikorwo we mwiroreri mathugumo maku mahano umenye wabatie guthie njera mathugumo maku mabatie gukorwo mahano me clear ni tondu wa kunyua mai so nikio urerwa ungikorwo mahano wage guthie bata ni ngutariria show-ini ya UTI wega kahora nigetha unyite niki kiratuma njugi ugu but mathugumo maku batie guthie bata munini before sex and after sex kwina mundu ngingi ena thina during sex ni ara bleed na kicio tungimuteithia thina wake niki ungikona bleeding na to bleeding ya thakame ona spotting ya brown kindu kia brown kingikoima ubatie kurorwo ni ubatie kurorwo tukurora ate na ngini nduma-ini tiwe okurora we warora ndukuona kindu ubatie guthie kwi gynecologist athia kurore ni tondu ni kuga either wina inflammation ni taki kuimba gutaruka ni taku friction ni he handu hataruku niho harauma thakame to ni kuri andu magea na inflammation ya cervix kwina inflammation kana ona no ko inflammation ni haha ingionekana maitho koguo partner waku by the way no arore na ahote kuona he mundu ngirora one ai haha lips ni hena na twakiugire giko no kwina andu ingi muno especially na mundu ni atwandikire ati mutumia wakwa njiraga horie bulb hindi atorana na kimwiri riu ngumwira ati riu tocio tungimuteithia ati ungi no ko ni self esteem yake ithi kana no ko ni ena thoni no ko ni erirwo ati giko kiu ni kindu gia thoni that's something society ni reizaga andu kwina atumia manjirite ni ndahikire uhiki wa kanitha na ndari virgin ngihikana ni nderitwo giko kiu ni gia thoni so aigua tarehia hingo ciothe agithie ku have sex which is sad so society as a society na nikithi turaka ikinya ria mbere ria kwari undu uyu gitau tondu ti undu wina thoni ti kindu kiuru ti kindu kina thithi tondu korwo kina thithi tingiri haha yes na ni undu mundu wothe ara experience yes, so ginya ria maratura acio ginya acio honoku no yes haya ndera riu turikirie tondu twina ciuria nyingi muno turimo gukorwo tugicokia ciuria ciothe ni tucokete cio nyingi tondu mundu ariga atiriri muthuri wake okaga ahiukite na ihenya uguo na akarikia handshake iyo niu ni ihenya ria guthie ku handshake ino ni ana ikoragwo mundu agithie ku mundu akoragwo agithie ku tiga gukoma na ni mukoroko no ithui arume tucie atiri uri urapambu maita maingiri gutindika ndaga ngiuga riu na ngucia mugutiga kunjita karo wa mandasu munjitage karo waku kwenjera kagothe ugakenjera nginya kamurigo the ukirutaga no karibariba ti kuruta tu ni kuruta no karibariba no kaiga kando nigetha ucoke ucine waga kwenjera ngothe yo ona ndungitambulika ucio ugire ni te he urio mugithagia mbuco ni tondu ni enjagirwo kenjerwo ihenya tiga ona he burungi ndathikirie ndio no ni musaimu ajeri wa inaga mundu ainegia katiro gake mundu inana katiro gake I mean so katiro karungo whatever it is that is not the problem is ihenya riu ni ria guthie ku ni kurathie warikio kome ungorote arafu no wewe serious that is selfishness usuku ni kwiyenda muno tondu reciria mundu ucio ungi ni ronire atumia aria maratwandikira magatwe riu muthuri wakwa aitaga ni akandiga uguo gwikatia so mutumia ucio frustrated she's just frustrated koguo gutura kuheaga stress gwaku nyumba kirumanaga kuu na gutiri kindu kiuru na ni ngukwira uguo ni ta mutumia wina miaka yo ndinayo binini kana mingi gutiri kindu kiuru na dangerous thini wa thi ta mutumia sexually frustrated urakaraga na ndurame ndiki kirakurakaria ukarira ukona mundu no kuritha araigwa kumena mundu ndumenya ni kiura igua no wathi wahingirio ndu ucio thida ginya ona mutumia thakara agacenjia so please agikorwo na ni hau niho ngukora athuri acio maranjira ate moka gutwira ni manjira karo gwitu ni toimirwo thayo no gukorwo thayo ni wewe tondu agikorwo ukaga handshake ire ugatiga mundu ucio ungi that is selfishness toka muthenya umwe ucio urauga gutiri thayo muthenya uria agetikira tondu ndirwo ungi uranjirire ati ani na kwira
aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ thikũ ici marathimirwo atĩ nyũmba marathimirwo sex dawa tarĩ marujuana tarĩ bangi marahe maheagwo na dosi ũguo. Nĩ mũthuri karĩ mũtumia. Nĩ mũthuri ũranjĩrire atĩ atumia mao maramathimĩra na dosi ũguo na waheo ndũraheo nginya ũrĩa kwagĩrĩire. Nawe teka ũguo hĩndĩ ĩyo waheo ta mũrutĩre wĩra mwega oneka ndũrĩheagwo maingĩ. Handũ ha gũka gũterema no korwo ũraga kũheo nĩ tondũ ũrĩa ũreka. Mũteremere ũrĩa ũraterema naguo. Ũkorwo karinga ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ. So no korwo thayũ ũbatiĩ thayũ nĩ two way. Thayũ gũkorwo wĩ two way. You have to be patient with the other person. Rĩkia ũinũke we. Tũrĩkĩrĩrie. Wow, rĩu rĩ niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno na nĩ twĩ haha nĩgetha twarie maũndũ maya gĩtaũ. Mwĩroreri witũ nĩ tũkenaga nĩwe mũno na nĩ tũkenaga ciũria icio ona tũtinakinyia kuota ya iria mũkoretwo mũkĩũria. Nĩ tũracokia ngatho mũno. Kwĩna mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ hihi indo icio kũruta kũ? Kwĩna arĩa makoretwo makĩhe feedback njega mũno by the way. Andũ arĩa matuĩkĩte very consistent na arĩa mekĩte ũrĩa ndĩmerĩte na arĩa kwĩna andũ maranjũria indo ici cikũnginyĩra atĩ ndĩ Kakamega. Ndĩna andũ ndũmĩire Kakamega, ndĩna andũ ndũmĩire Bungoma, Busia, Mombatha, kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ itaratũmwo. Kĩrĩa njĩkaga nĩ njĩra mũndũ very clearly. Angĩkorwo wĩ serious ũkũrĩha nginya fee ya gũtũma tondũ ndingĩkũhe kĩndũ na nĩwe ũkũnjĩra ka kwanyu gũka 2NK kangĩ makanjĩra kwa gũka nuclear whichever we nĩwe wĩkuria service ĩrĩa ĩ kwanyu. So indo ici ciothe ci available. Ũngĩnyandĩkĩra message na nĩ ndĩrauga tu please ũnyandĩkĩre message mwĩroreri tondũ kwĩna marahũrĩra magatuĩka frustrated. Totari nona ndirĩ nginya thimũ ndiũĩ kũrĩa ĩrĩ. Ngoragwo ndĩ busy. No hwaĩ-inĩ ndaikara thĩ nĩ njokagia message na akohe mũndũ tacokeirio no akwĩre nĩ njokagia ciothe ihinda rĩrĩa ndahota. Haya angĩ nao macokete kũndehera frustrations yao. No igua no ngwĩrie he andũ frustrated na kũrĩa. Marakwandĩkĩra message na marenda ũcokie hau ndingĩhota. I can't tondũ ngoragwo ndĩ busy na ndiendaga rĩrĩ kũ delegate wĩra ũyũ tondũ ũndũ mathĩna ngũrani na ndingĩra mũndũ ndingĩkwĩra ũnjokerie messages tondũ we ũgũcokia ũndũ ũngĩ tiguo. Na mũndũ anjokeria atĩrĩrĩ kũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũthuri wakwa rĩ aroka agateng'erete ũguo akarĩkia na ihenya muongerere mathaa. Yes. So be patient. Niĩ ndũkandehere frustration. Na nĩ unfortunately kana wega fortunately kana ũrĩa niĩ njũĩ nĩ gũthomagĩra nginya message nĩ ngamenya ũyũ ena frustration koguo niĩ ndũkandehere. Niĩ nĩ ndiendete positive negative energy. So nyandĩkĩra message ya WhatsApp. Harĩa Facebook wandĩka he kairĩtu getagwo Kezia gegũcokeria. Facebook rĩmwe nĩ nemagwo nĩ gũcokia ciothe he kairĩtu kandeithagia getagwo Kezia gegũkwĩra ĩno nĩ namba ya Karo. Kĩndũ kĩngĩ kwĩna andũ matindaga makĩũria Google wa Karanja namba ya Karo ĩkũ na nĩ tũkũheaga mwĩroreri wĩrorere video nginya mũico na nĩ tũkũheana namba na Google wa Karanja nĩ andĩkaga hau the description-inĩ kana wacokia nĩ wonaga Google acokagia immediately na nĩakũheaga namba yakwa. So namba nĩ 0711621563 0711621563 ona wandĩka message harĩa WhatsApp no igacokio ona gwathi atĩa no igacokio na nĩ thengiũ mũno nĩ arĩa makoretwo magĩcokia na thengiũ mũno Google wa Karanja nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũraruta no na mahuti maitũ nĩ macenjirie rangi. Nĩ macenjirie. Macenjie nĩ mahiũhire. Mĩtimũ ĩyo mwĩnayo. Thaa ici hiũhĩte nginya matũ. Mĩtimũ, mĩembe, bamboo tiga kuga ndũrĩ na indo ũngĩhũthĩra ici tũranyua ithuĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ. No nĩ wega ngũririkania subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Karo your health coach. Yes. Na hingo cio the way ũngĩhota gũ-support nĩ tondũ Karo program ciĩkaga almost a daily. Nĩ subscribe na tũkwĩra hingo ciothe gũ-subscribe ũtikĩndũ ũrarĩhio mũboro ũmũrũmĩrĩre Facebook, Twitter, Instagram na YouTube maita maingĩ ũkũ-subscribe nĩgetha gũtigĩra. Can you imagine support ĩno twĩ nayo haha tũngĩthiĩ tũmũtindĩke support ĩyo thĩinĩ wa YouTube channel yake nĩ ekũhota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno na mahote gũkorwo makĩmũteithia na ahote gũkorwo akĩhota gũkinyĩra andũ aingĩ na njĩra yerekereire. Ningĩ no tũgũkũ-request angĩkorwo we nĩ ũraigua ũhoro ũyũ nĩ wa gũkenia recommend others kwĩrorera nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Thank you Karo. Karibu sana. Thank you mũno. Thank you. Aya. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũkoragwo hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩrĩria gũtũrũmĩrĩra na comment ciaku cikoretwo so positive. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment na tũkwĩra hingo ciothe gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment gũtirĩ kĩndũ ũkoragwo ũkĩrĩhio no ũkorwo ũgĩ-support na Karo nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magũkinya nĩ matuĩka ma kũgacĩra. Ndĩna ma nĩ twageria kũgeria gũcokia imwe ciũria iria wakorwo ũgĩtũria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo wĩna anja ya maũndũ macio me mothe na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Ngũkũrĩkia na gũkwĩra atĩrĩrĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ wa bata. Ningĩ kĩhiko gĩaku nĩ ũgũkĩmenyerere. Waga gũkĩmenyerera gĩkũgwa na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Thiĩ na wega
tigona wega raria thayo itigire gindu makonana ni Tongo wa Kara James Mubui wa Mbale ya Marigo. Thank you.